Mugaro na mutu uria tumenyerete wa white uria umaga kuri mbembe ni kuri mutu ungi uria uthiagwo mbegu ngurani ta cia mugimbi, muhia na mwere niguo kuruta mutu wa brown uria wina utiganu munene muno nginyagia rangi waguo. Mutu wa brown ni mutu ugwitwo wa kindu gitagwo muhia kana mwere, na niguo ututeithagia na gukorwo ati mutu ucio ukoragwo wa brown hari rangi waguo, na ni ukoragwo uri mutu utari mukonyore, ukoragwo uri mutu uria mutheithie. Kindu gigwitwo muhia kana mwere ukoragwo na nutrients ikoragwo iri nyingi, na ni gukorwo hindi ria mutu wa theithio watwara githii uthia ni ukoraga ati mutu ucio ni ukoragwo na nutrients na nicio twitaga vitamin B, na ikoragwo iri nyingi kuri vitamin citagwo ta B6, B9, B12 na indo ingi iteithagiriria mwiri muno citagwo indo ta zinc. Tukiaraniria na Milka Thiongo mwene githii giki kiria githiaga mitu mithemba ngurani, ni atutariirie utiganu wa mutu uyu wa brown uria utahinyagio biu ugithio niguo gutigirira indo iria ciri na uguni mwiri-ini citinathira. Mutu uyu wa mwanya uri na uhoti wa guikara makiria ma mieri 3 uteguthuka, na murugire waguo no ngurani kuona ni wikaraga gwa kahinda karaya ungikahia. Mutu uyu no ikare kuma mieri 3 nginya 6 utari wathuka, tuthiaga indo ciumite biu. Ugo mutu no ikare 3 to 6 months uteguthuka. Mutu ucio utari muhinyu muno, ukoragwo na kila kindu giothe. Kila kindu giothe nginya kiria twendire kweheria ri giothe ki haha. Koguo no mbegu uria ucenjirie watiga kumitua mbegu wa mitua mutu. Uyu ni uri utiganu muno na wa white. Ni wendaga kurugwo kuma ndagika 30 nigetha uhie wega unyitane wega. Tukiaraniria na mutaaramu witu uria uhigiriire na maundu ma mirire, augite mutu uyu ni ukoragwo na uguni munene hari mwiri ni gukorwo uri na indo cia guthondeka icoka cia mwiri, ingi cia kuhe mwiri hinya o undu umwe na vitamini, na makiria ya uguo no utumirwo kuruga ucuru utukanitio na njira iria yagiriire, na oho kuongerera mutu munini wa mbembe. Ria mundu agutwika ni nwareithia mutu o wothe uri wa white kana uri uyu wa brown ubataire gukorwo gitukania mitu o iri tu. Uriria wekira indo ingi nyingi ukoraga hari kindu gitagwo nutrient competition, kana ugakorwo ati indo icio waria indo icio ubataire gukorwo igiguteithia thiini wa mwiri waku ithiaga igacindana, na cia cindana ikagiriria kuria mwiri waku kuri indo citagwo villi iria citeithagiriria nigetha mutu ugakorwo kiria waria gikorwo gikioyo, ugakorwo ni irathie ikaremwo mwiri waku ukaremwo ni gukorwo giteithika na kindu kiria ugikorwo giteithika nakio. Hindi iria ungikorwo ni urenda gukiria mutu ucio wa brown no utukanie na mutu wa mbembe uria muthei angikorwo ni kwenda kuhuthira ta kunywa ucuru, no ubataire gutukania o indo igiri tu, ndugathie gutukania indo nyingi. Ringi no ukiuga no watukania mutu ucio wa mbembe no tukanie na mutu wa muhia kana ucio wa mugimbi. Gukiria uguo mutu uyu ni uteithagiriria arwaru aria makoragwo na murimu wa cukari na mirimo ingi mingi ta uria mutaaramu uyu aratariria. Hindi yo mutu ucio urahuthira ubataire gukorwo ukihuthirwo ni kila mundu, no ni ugithiaga wakora ati rigitari waku no gwathirira ringi wina murimu ta wa cukari uguo na mirimo ingi mingi no kaba kugo mundu wina murimu wa cukari abataire gukorwo akiria mutu ucio tari mutheithie muno. Muingi ni uritio kumenyera gutumagira mutu uria utari mukonyore uri wa mbembe, mwere, muhia ona kana mugimbi ni gukorwo ina hinya na makiria iri na uguni munene hari mwiri. Ni wega kurora na indo icio rutige gwitigira andu maturite marite no ngoro andu marite irio icio mutu ucio wa brown mundu akoragwo na hinya ukira mundu uraria cebe. Ni wega tondu hari maundu maingi murenda na atimia makirora magagitiga kukihe cebe nginya athuri makiheo mutu uyu wa brown tondu ukiri na hinya na wina kindu gitagwo zinc na ni kiega muno ni undu wa ukirora nginya micii itu. Mutu uria tutheithirie ngima yayo ni ino ya brown, na ngima ino no urianirie na indo ngurani ta thamaki, nyeni, kabici o ta uria urianagiria na ngima ya mutu wa githii iria yumaga kuri mbembe. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Mweru wa Njuguna.